nyite handu ngakinya muico na muthenya ucio nie ndendaga kuhanda riu nirio riria ndakinyire muico nie ngiingira mugunda ngiambiriria guita tuboco ndaita tuboco ri mutimia ungi agicoka agiuka akijita nyina muturi kuhiana ati angimura ihiti kuru kijira oka nie ngiumira hau barabara ndaumira akijira ati rugo ndaigua ri niguo na guku riu ni wakoretwo hari ngucanio ya ciana ici no ni ndamerire nie ciana ni ciakwa na ni cia mwana wakwa riu ni nie nguthi gwika ati ngutigwo nacio riu macokire riu makindiganiria uguo. Gatho cia mwanya Múiritu wa Kikuyu Trading News Castro Media oro hamwe na Central Media muthenya wa muthi ndiroka imwe kwa imwe ndi guku kasarani guku njukite gwetha kairitu ndakoretwo ngimurehera rwano rwako karetwo Faith ni Faith ni akorirwo akiona kiundu gia kumakania kundu nginya giatigire mami wao atakiriho na ni ndakorirwo ngirehe rwano ru platform ini cito ciothe na ndaikeno yo muthi njukite guku gwika follow up o ni thutha wa rwano ru kurika ndako ngimenyithia ati mami wa ciana ici ni arikirie hurukio Tuesday last week oguo njitikirie tu aikondo gwite rugano rutombe tukoto kibrief ni mundu gwito Alice Morin ni uria ukoretwo akinyitiriria ciana ici na njira ya counseling ona nginya na njira ya ukorwo agifuatithia kwa kimenya maundu mao uria maragithie na mbere tugo kutukire na nginya na shosho wao tuna nginya anko yao no ndaikeno njitikirie tukoto kianania na Alice nigetha ko nginya agito brief ni undu aikondo iroreire video ya mbere menyo uria gwathia na mbere njitikirie tu ndimanyite ogeni tucoke tukoto kibrief ni Alice. Habari zenyu kitwambiri ha Faith? Nzuri. Uko poa? Niko poa. Nice. Alice. Hi. Mwega fiyo. Uhoro wa matuko? Tuko timoru. Kuma ririgana no tutiranite na family no no tutwaranite karugendo. Na nginya riu haria tukinyite muthenya wa umuthi. Yeah. Na nundu wa mundu utakorirwo akirora interview ege twakoretwo tugika ni ngukorwo ngiikiria Alice nigetha kwa gitutariria nginya ndeto eno uria yathire na mbere na nginya mundu haria makinyite gwa kahinda gaka na ni gugoca Ngai tondu kuma kwirigana na riria mwekire show ino tuonete a difference na nikio nginya muyukite nigetha mwike follow up tumenye kuria tukinyite so ni ndu amundu teroreire kana utaiguite niki kirathie na mbere story no yabirie 2 to 3 weeks ago na nirio muthenya umwe gwagikorirwo mamu wa kairitu gaka na ciana iria ingi nigituika wa kurutwo muoyo na njira ya guthinjwo ni baba wao na ni story yagiukire nigetha haria ndamimenyeire tondi akiri in that spot ndamionire media ini na ni ndusho nukihutia muno kuimagine ruciana icio ciatigo itari muciari nda imagine hena ginya kagi kanini ka mieri ere I mean kena miaka ere so touching na nindagire kiundu kiu gia go feel I need to come at least no goro did no hotisho munene dina platform dina besha but kumonia that love na kuma support hareni gia hotire nilio dakamira through so ndamashereire muthenya umwe kwari wiki oyo odu wekikite on Wednesday ni ndamashereire on Saturday doka todo kugikauga ni kumenya niko ndakeirio ni mundu ga clip kugikia TikTok ini yakwa na ti undu ndanekari geni ona mundu agithie TikTok ini yakwa ndidaikia story ini so ndaikirie muthenya ucio so ni ndageire umwe wa family no utaikaraga guku akinjira niyo family yo na niyo uria agini direct so ngikimwena akehe namba niyo aheire namba ya uria watukire ginya wako ndeithie gukinya kuri family no so ni ndokire ngimakora na rita ria mbere ndihotire kwaria nao so because mari nona thiku icio mari kire so kikimera sadere he handu ngakimutwara at least twike kwaraniria na at least mone hena mundu wiho na ukimahe kiande gia kuririra so kuma oni twakorirwo twinagathiete na thabarĩ nao wiki ya mbere egethira ho tuceraga tutwaranageria nao nginya riu riria gwakinyire ni muthenya wa mathiko na turatwikira kumuhurukia last week muthenya wa Tuesday so nirio twagethire tugikiuma guku kiroko gia tene agethia kiruto kuria city moshari
tugicoka tugithi Nyahururu kundu gwetagwo Rusugwa. So it was so emotional being there, na riu ciana cikiona the real thing na mamu wao na aria maciaranirwo tondu reke ngwire gutiri undu muritu kaba mundu arwarite ukira kuruta mumenyage ti mundu ucio ni mundu uramurutire muoyo, mundu urarugamirie muturira wa ciana. So tugigithie ku na tugikirikia mathiko na tugigicoka but ni gucoka ri ni ndio ciana ni ciacoka. So ndacoka kumenya hwaini ni utuko gatagati ciana ni ciacoka. Na riu hau mundu ngierethera gitumi gia gucoka ni coco to ni ndingikihota kumenya ki niki giatumire cicoke. But ciagicoka ni ndaikarire gigiuka ningi ngimacerera guku ngimakora guku tuku ndamatigite. So ndamakorire nyumba eno na ni gwithami magithamitio ni kamiti iria yakiriho na riu ni guku niko maraikaraga. No kaega ni kugwerethera mundu utakuiwa kiona story yo, na I think gwa kahinda gaka ni wega tukirianĩria na cucu wa ciana nĩgetha kwa gĩtwĩra nginya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ciana icoke Nairobi, akoretwo aikara nao gũkũ atĩa, nginya atwĩre ũrĩa kuma maũndũ mau makiume tũtiakoretwo tũkĩaranĩria nake. So I think mũroreri ũkũnjĩtĩkĩria ngongerehe cucu ũrĩa ũkoretwo aikara na ciana ici, na tũgĩcokerie Aunt Alice ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ĩno. Ndahota kũmwĩta hau oro rĩngĩ no gwa kahinda gaka reke ngogeranĩria na cucu wa twana. Yes, mũroreri nĩ thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera na otogo wake na tukiuma na Alice Maureen ũrĩa nĩ akoretwo anyitĩte itemi na akorwo nginya agĩtũ brief tondu tũtigwenda kĩrĩtu gaka gakorwo gĩkĩaria ndeto ĩyo rĩngĩ, kuona nĩ ndeto ĩkĩrĩ na kĩeha na ndeto traumatizing, na kuma ndeto nĩ umĩrie tũtiakorirwo tũkĩaranĩria nginya na mami wa ũcio warĩkirie gũtũtiga, na mũthenya wa mũthĩ ndakĩona twĩna kanya ga kwaria nake atwĩre ndeto ĩno ũrĩa yamũkinyĩire, atwĩre nginya harĩa maũndũ makinyĩte, na nĩ wakĩigua nginya gũkũ araikara ndagĩka ĩno atigĩte maũndũ make o gĩcagi agoka agaikara na ciana ici, kuona ciana ici citirĩ nginya wa gũcirora, karĩa gakũrũ gaka gatikinyĩtie nginya mĩaka 18, hena kau ka mĩaka 2, ũguo the children need close kũrorwo nĩ mũndũ ũtarehera mũno kana mũndũ wĩ hakuhĩ nao, na nĩkĩo nginya maitũ hakĩrĩ gũkũ. No tũtanakĩmenya mau mothe, njĩtĩkĩrie ndĩmũnyitie ũgeni atwĩre ũrĩa etagwo, kũrĩa umĩte na ũrĩa ndeto ĩno ĩmũ-affectĩte na nginya ũrĩa yamũkinyĩire. Ũhoro waku maitũ? Wega mũno. Marĩtwa njĩtagwo Esther Wacio. Witũ nĩ Nyahururu, handũ hetagwo Rusugwa. Niĩ ndeto ĩno nĩ yanginyĩrire kĩndũ thaa 11. Mũiritu wakwa rĩu nĩwe wahũrĩire thimũ. Ahũrĩra thimũ akĩnjĩra mwarĩ wa nyina nĩ arakuire. Ngĩmũria oragwo nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ nĩ mũthuriwe ũramũragire. Haya nĩrĩo ndetire mũrũ wa nyina, niĩ ngiuma ũrĩrĩ ngĩta mũrũ wa nyina. Ndeta mũrũ wa nyina agĩũka. Oka ngĩmwĩra mwarĩ wa nyũkwa nĩ akua. Akĩnjũria ũi nĩkĩ kĩamũraga? Ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ mũthuriwe wamũraga. Haya nĩrĩo thimũ yakwa yarĩ na tũmĩtĩ twĩrĩ tondũ gũtiarĩ na thitima. Haya rĩu makĩambĩrĩria kwaria na mũiritu. Mũiritu nake mambĩrĩria kwaria nawe akĩambĩrĩria oro kũrĩra. Rĩrĩa ambĩrĩirie kũrĩra rĩ, na thimũ tiarĩ mwaki rĩu nake mwanake agĩthiĩ agĩcaria harĩa angĩona gwĩkĩrĩra thimũ mwaki. Agĩthiĩ na akĩona. Haya nĩrĩa acokire agĩũka, twahũrĩrwo rĩu rĩrĩa twahũrĩirwo thigari cia gũkũ rĩu ikiuga nĩ marenda kũruta mwĩrĩ gũkũ nĩgetha mamũtware mocarĩ. Niĩ ndiarĩ na ĩni ona ndiarĩ na kĩndũ ona ndiarĩ nakĩ, tondũ niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngakinya mũico, na mũthenya ũcio niĩ ndendaga kũhanda. Rĩu nĩrĩo rĩrĩa ndakinyire mũico niĩ ngĩingĩra mũgũnda ngĩambĩrĩria gũita tũboco. Ndaita tũboco rĩ mũtumia ũngĩ agĩcoka agĩũka akĩnjĩta nyina mũturi kũhiana atĩa? Ngĩmwĩra ĩhĩ ti kũũru. Akĩnjĩra ũka. Niĩ ngiumĩra hau barabara, ndaumĩra akĩnjĩra atĩrĩ ũguo ndaigua rĩ nĩguo? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra na nĩkĩ ũreka mũgũnda? Niĩ ngĩmwĩra ndirĩ na thaa ici ĩngĩ tondũ ona ndaria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa kũndeithĩrĩria. Niĩ nĩkĩo gĩatũmire njĩke atĩa ndĩkirĩre. Niĩ ndakira nĩrĩo ndacokire rĩu ngĩona andũ nĩ moka rĩu nĩrĩo manjũririe wĩna tigiti? Niĩ ngĩmera onakĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩ. Nĩrĩo rĩu mangombeire ciringi 3,000 makĩnengera bĩa ya baũrũ na yakwa. Niĩ twaumaga kũrĩa kĩndũ thaa 7 gũkinya gũkũ twakinyaga thaa 11 kĩndũ thinacara. Haya niĩ ndoka gũkũ tondũ ndiakĩũĩ, twakinya na haha rĩu ngĩũrĩria kwa mũirĩtu ũrĩa ũragirwo rĩ nĩkũ? Ngĩrwo ũgũikũrũka na kabara gaka handũ kuona atimia maingĩ marĩ na hau rĩ
niho uguthi uririe ho ni ndathire na ngikiuria ngimoria kwa nyina njimuri niku ngirwo ni guku makinjuria ni wewe mamu wao ngimera ni ndi nyina nirio ndacokire riu ngiru makinjira magitwira ikarai haha ndimuhiuhirie gacai mwike atia munywe ni ndendaga kuona ciana ciakwa ngimuria ciana ciakwa ri cieku citigitwo nau haya nirio nderirwo hari muiritu wa kwanyu riu uyu na riu ngirwo ni ngwitirwo makinjitira manjitira ri nirio riu manjirire ni ngimera ni ciana ndoka gwika atia kugira haya ni nduri guthi kugira ri mwicoka ri gugitwika tutingiamba kuya ciana buroti-ini yo matambite kumenya uria kurathi ningikimera no sawa haya riu nyumba iria maikaraga ri ndingeikarikire tugikomborerwo kanyumba wiki ici igiri twakomborerwo wiki igiri riu gugikwo maboresi makwo maboresi ri nirio riu twacokire mbeca cia kuinukia muiritu cikeigana ciaigana riu tukiinukia muiritu twamuinukia riu nirio twathire tukimuthika Nyahururu twamuthika ni gwacokire riu ngari igithie ngari cia twaguthie ni ndacokire kumenya ngari ciana ire ngari-ini tondu ndacarire cia gucoka riu na guku Nairobi riria ndarorire ngiona ndirona ciana riu nirio ndacokire riu ngimenya ciana ni cioka naku ni cioka na guku ni ndaikarire ndina kieha kiingi muno ngicoka riu ni ndaikarire ndina kieha kiingi muno tondu ni ndeciragia ciana ciakwa ri cingihota atia gucoka Nairobi ukuria nyina ri na nyina ndakiri ho ri ciacoka atia haya nirio ni ndacokire ciana ici iri guku ciauma ciarehwo guku ri baria andu a kiria makomborera ri a kamiti makomborera nirio riu niona haria maumire niona ndierirwo kana ni mauma niracokire kumenya thutha-ini kairitu agituhurira gagitwira atiriri cucu kujeni tunefugio ndani ya nyumba nikamwambia ni nani ni watu ya kamiti sasa ni riu ngicoka riu ngira Faulu we niwe uguthie mbere tondu ndiakire na tigiti jiganiru Faulu niwe wokire mbere na ni riu ngicoka ngiuka thutha riu nirio ciana riu twacikorire citire na mundu tondu nake uyu ni acokire mauma na Nyahururu riu aingatwo guku ni kamiti makirwo mathi gutire ciana mareka atia makurora riu twakorire ciana iri cikiugwo riu haha riu nirio ndireciria ni ndire ona teithio wothe na andu a wendi mwega ni ndirenda mandeithiririe tondu ni ndire na fare ya gucoka na kuria na indo cia muiritu iri guku riu ni ndirarigwo ni atia ngwika tondu orona kuria ni ndirakuite transfer ya ciana ici na ciana ni irenda guthoma riu mbeca ni njagu riu njikarite uguo abiriga ni mathi sana kinya hau ri no nyende gukuria kiuria mundu uyu kana ithe wa ciana ici ri hindi no makorwo magikarania na muiritu waku ri ni gwakoragwo na mbara muiritu wakwa ukinyagiria ni mararwa kana na maundu ta macio ni muiritu ndari anjira ndui ari mundu mukiri onekwo to maundu twake ni gwikirira ekiragira riu nirio ndacokire riu muthenya ucio nirio ndacokire kumenya ni makorofanaga no ni ndakinjiraga mundu uria ni okite na kuria mucii niona ndire ndamona ona ndimui ni wega kiuria kiu ndoria ni ndironete andu makiuria tukiuma hau ri no nyende kuria nyumba eno ri wanjira akomborirwo ni kamiti na nio mahingagira ciana guku nyumba eno irihitwo kahinda kaigana atia ni nyumba eno tuoka tondu ni ndamerire ni guku ndingeikara na ndingeikara nyumba eno tondu manjirite njuke njikare na ciana Nairobi ni ngimera gwakwa ni ndina gwakwa mucii na ndaikara guku Nairobi maundu makwa ni kuhitana mareka atia marahitana ngimera ni ciana riu ndagira nigethe thie na ciana cia mwana wakwa tondu ciana cia mwana wakwa ni ndingihota kurererwo ni andu riu ngimenya ni njoe ciana ciakwa thie nacio ni ngihota kwirerera tondu kweragwo
ati ciana icio itiguthi kuhunyukira gicagi cikwendwo cikare guku kuri utheru na ninga ngimacokeria ngimera atiriri ona nyina ahunyukiirio gicagi kiu nigethe acoke one miaramo ya guka na guku riu ni wakoretwo hari ngucanio ya ciana ici no ni ndamerire nie ciana ni ciakwa na ni cia mwana wakwa riu ni nie nguthi gwika atia gutigwo nacio riu macokire riu makindiganiria uguo riu guikarite uguo kamite no tundu ni njui hakiri na mundu guku hakiri ni kamite no ni koragwo ringi ikigeria kuri ici mbeca fulani ni makoretwo maki apart from kuri ha nyumba eno ri hena uteithio ngi wothe mamuhete riu kuma hindi maundu ma mathiri kuma hindi yo kuma riria tuokire na guku ni gutire kindu mari mandeithia ona riria marekaga kamite yo ni ona ni mbeca ndirahoyaga cia guthie tondu ni ndironaga ringi ni marona ta ngumathumbura riu nirio kamite yo riu ya riu nirio riu twe manjirire ati ha riu macoka kubuja kamite mabuja kamite icio ri ndui mundu mbeca cia kamite mabuja kiria muciari nu oneagwo ni gutire kindu ndaneirwo onake riu ndaikarire uguo ukoretwo ikarite mukoto yani muikarite ha kahinda kaigana atia haha riu tuikarite twina wiki igiri niguda ujire mubango uria ukiri naguo hihi ona kwagite uhoti wigie ciana ici kuna ni uragetigirwo na ciana ici na no akiwa hena nginya kauka miaka 2 hena gaka nako kararikirie no nyende ko kimenyithia atiriri kana ringi hena andu meyumiritie marenda toyo ni no athie college kana hena andu tacio na umenyithie nginya mubango waku ru kwambiriria ha tondu we no wagetigwo na ciana ici netha nginya mundu ungienda kurugama nawe ri akorwo akimenya mubango uria mwina guo ta family haya ni mubango wakwa ni ndatigirwa ciana ni Múiritu wakwa na kuria njikaraga ni kwa mwanake na mugunda ucio ti munene ni ndingiuga andu a wendi mwega mandeithiririe uria ndingihota mangihota kunjakira haria ciana ici ingihota guikara nigethe ciana ici cingikauma na ndathie nacio cikona ha guikara uguo no guo ndirenda uteithio uguo no gukuga icio nicio ciugo cia shosho kana mami wa Múiritu cio arikirie gututiga na ndeke no nyende njokie alisaha kuna shosho ne tutaririe nigetha nake kwa kinjira kone ko twakinyitirira family no mubango uria makiri naguo na nginya hote nginya kumwariria mundu ngenda ukirugama na family eno uria nginya agihota gukorwo makinyira wega nginya namba ya thimu na ko nginya agitutariria into details kiria ciana ici irafatara kwa ni irafatara itwaro icenjio nginya thukuru akone iguthie mucie uguo njitikiria tu ndehe Alice ringi haha akorwo agitutariria thengi muno mam na we umie ngai no aguka murori tukiri haha na Alice mathenya korwo itutariria no Alice ne ona kile ko tukimenya ndeto eno makiria u auko agitwerethera maundu meri kana matatu tucoke tukorwo nginya tukirikiriria Alice nyumba eno irihitwo mweri umwe tu ciana ici citire na muciari kuri ciana irafatara guthoma citire cukuru na rutoyo still no munini ndakinyete ginya miaka 18 na ni arafatare guthie eke kothi na mundu kuguru gakora atiriri mari turona ata mari marito ni marahetokire no riu maya matufecete ri ni mo marito makiria tondu nyina nda tukiuga ati ari na muciĩ kana ari na gwake ari mukombori ku ciana ici ri ni irafatara gukorwo at least tuone atiriri ni ciakorwo na hando magita hacio na ni gucokeria family no yao gatho cucu na niko yao na manti aria makire around to ni marake manyitirire na wedu twanona ciana citiganeirio na ginya ndo makamathengera but ando ni maramanyitiriire onako matino hoti tondu tungi aria mtwathire kure ni tuonetie ati ni kundu kwari no hoti ucio munene yani so ni turahoya andu wendi mwega makam through nigetha at least tondu material na ha gwaka but anko yake agituika wa kuheana gwakwa na nikio turonire atiriri mungiuka tuteithiririo tuone andu a wendi mwega magituteithiriria twakire ciana ici tumateithie tondu ni marafatara kuma goko ne guthama na indo iria ciothe nyina ari nacio ri no garama no besa na guthiginya nyahururu ti haha ni besa cirafatara kuma ngiri twendi guthi iguru koguo ni turafatara andu moke matuteithia at least tuone besa icio cia kumathomithia hena ciana itathiete cukuru na gufatara gu transfer kuri rauma guku Nairobi coke ithie gicagi
nirabatara uniform yani kwina a lot of expenses nyingi cirabatarikana na nikio ndirakihoya andu a wendi mwega moke through nigetha tutuike guteithia ciana ici itirathoma ithome mahote kuma guku mathie gicagi na ningi tumakire handu mariona atiriri hena handu mareta hao undu ringenda kuga ni atiriri hindu ya mathiko andu ni moka makeranira ciraniro nyingi na citihingaga tingi ni maragia maigwike ni maria no tingi mahingagia ciraniro so ugo cucu watwira gutire mundu tungiuga weyumiretie urenda gu support ciana ici tondu angiyumirete ni tungimenyete tondu guti undu matanjiraga so ni uri ingenda kuhoya viewers na mundu othe urerorera ni turabatara uteithio nigetha ciana ta ici ri uyu no enda guthi college here we secondary mushari wake aramukinyirie kumurihira hau aramurihire na ginya in fact tamu no dararikitie koguo ri no tuhoe mundu wina uteithio wothe ungienda ku sponsor to we secondary da sponsor we uyu urathie maybe ta college na tukiri na yagi anini mundu ungienda ku sponsor na njira yothe no atu reach out nduri ngienda kugania atiriri kuria gicagire ni kuria andu ni mayuragia ciuria keso social ikara ku kana ke ni atwira aikara gwa sani yake no sani no ri ni retikirire kuigaira ciana ici handu cingiakirwo meaning tutingiugate nyombere icocwo aikaraga ri ati niyo yao thaici matire na kwao no tungiona andu a wendi mwega matuteithie okiria wina kio kuroni wa gutwira tugira mabati okiria urenda gutwira musumari ona kuroni in terms of besha cia tukinya tukuhota gwakira ciana ici nigetha ciguage ni cire nake na kwao stikana kinya handu mario ni ruo kana makorete wena ilofine ko magano ngithie kuria kungi ugekora atiriri kwanyu no ku the best ugacoka stika kinya sikerira kaba tungiari nao na mamu witu kwani kiturarisha ututu anyone way how ungihota gututeithia nigetha ciana ici cituike cia gwakirwo nigetha iria cirenda guthi cukuru cithie nigetha onoyo ri hari ithu tutingitura nao hingo ciothe hari ithu tugakinyia ri nikahota guteithia ki ayangi anini koguo ri mundu ungienda guteithia na kibesha tugutumira namba ya cucu tugutumira namba ya cucu niyo tugutumira tondu riria kura kona maundu mau mothe ri niwe wi hau ria turithia tondu tureko utu ni turithia nginya tugeka follow up nigetha nginya aria maratuteithia makona haria tukinyete niwe turiuragia ciuria ici ciothe koguo njitikiria hene namba ya cucu na nitugukimikira hau screen ini thi namba ya cucu ni 0704 95 38 25 0704 95 38 25 ikweruta Esther Washu yone namba ya cucu he mundu maybe ni arenda gu sponsor ciana he mundu maybe cucu agirwagire mafati me kundu kuraihu tondu kwi mundu maybe na hardware ale muni kuneana besha no neana indo cia material ugenda ku reach out no reach out kuri ni mahete rutha ruta family nigetha any besha in terms of besha tugushikiria cucu but anything question yothe we ugenda guteithia na njira riku we uroria ningi nyitirira ha no hurira na namba yakwa kana no nginyire platform ini ciakwa ciothe Facebook TikTok YouTube any platform ciakwa ciothe data Alice Morin namba yakwa ni 0724 839 308 0724 839 308 iyo ni ya agikorwo wina undu urenda kumenya kana undu ngenda guteithia undu ucio ni ugutukinyira na ni ugukinyira ciana ici njoke njugi atiriri we koguo ri Ngai ni ukurathima gikeno giakwa ni ndakwirire ino ti family yakwa no ni undu ni heki undu kiu yatunyitithanirie na gikeno giakwa na ni ihoya ria hoyaga o muthenya ni ati muthenya muni ngona ni twathie twahingura nyumba iyo at least ciana icio ciguage atiriri regardless cia mare mothe mekikire ri they have somewhere they can call home yeah kairetu wenda guthomera ki electrical engineering ndathomera electrical engineering ndakurigo ni undu wa mundu wi hari ungienda gusponsor kairetu ta gaka na marorori wa kiigwa to gaka tukeho
hena kau kangige secondary hena kahe kare kanini kare class ke grade 3 na kwina kana ka miaka 2 so I think mwiroreri family ino ne marabatara mambe maume guku mathie mucii icio ni mbeca nginya cia guthama ciana ici ni irabatara icenjio thukuru icio ni mbeca ingi no igwa mama aratara nginya mbeca ni gukomba arakombaga so mwiroreri ugikorwo no ende kurugama na family ino mbere nda maundu maria mahio ni komba tumarute nyumba ino nigetha nginya tumeheria environment ino environment tichega tono iramahe memories ona magithia counseling no iramahe memories itari njega tugimurute environment ino tumatware kugicagi at least yani tukuona atiriri turajia kaundu na hau niho tweko twikuhe namba ya maitho itu akiri haria niyo urona hau screen-ini uguo the first thing tukomba tumarute guku nyumba ino tondu na mwisho wa mweri matigukoma magikara guku handu tuka kumuhoya cia rent ri tumbe tumatware mucii twacoka tumatwara mucii ri tutike ciana ici ni ciathie thukuru hena murigo mwiroreri twatigane mathie thukuru ri no igwa kuria maitho araikaraga ni kwa Múiritu ni kwa Múiritu wake uria mukuru so we need to build a house or a house ira ciana ici iraikaraga uguo mwiroreri wi hau nja namba niyo screen ni ya our mom no gikorwo no wende kugia information niyo yothe ri uhurire Alice Morin kuhitukira namba yakwa ni 0724 839 308 yeah kana ugikia rimwe ni kunyita nayo ri platform ciakwa ciothe ni Alice Morin gain box Lisbon iyo niyo namba ya Alice Morin no ikomba no wende onani no nyitike no uhurie kuhitukira 0717 023 995 nigetha goke kuhe nginya information makiria no kindu giothe namba-ini ya our mom uteithio ngio wothe hena andu mangienda ringi go sponsor kana ta gaka kau kangi ona uguo tutiregete rira tukorwo tukiumbanira uhoro uyu and I believe the people watching this TV tukiumbanira ndeto eno no tukorwo tugika kaundu tucenjerie ciana ici muturire kuona ni ithu tukiriho hatire mundu ungi ukiriho na gukiona tukurikiria hau na weka uguo Ngai ni agukurathima na ndukariganirwo namba niyo screen-ini iraruta ritwa ya shosho ekuruta ritwa Esther Washu Esther Washu namba screen-ini na ndigutigira hani gukorwo gikurehera updates kurigana na uria maundu maragithie na mbere akao ni magukorwo magigithama ni ngoka na nguonie ni mathama uguo hindi yo gutuma ciringi yako ukamenyaga iri in the safe hands magitua guthama ngakorwo haha nao ni ngakwira ni mathama mathie kuria mucie ko ni magathie thukuru ri I will still relay that information to you na twakinya nginya ni tuko tukimakira twambiririe gukorwo ngikwa update twina my sister haha na video ici ni gikwa giciona kura kwa Castro Media Kigu Trading News oro hamwe na Central Media jitekiria tukinyie hau no githie na mbere na kugia na hwaine mwega.